Mwathanire wa ministry gũkũ bũrũri-inĩ ũtongoragio nĩ minister, mũnini wa minister, mwandĩki mũkaru, na nĩ kũrĩ ministry ikoragwo na mũnini wa mwandĩki mũkaru. Kĩwatho thirikari ĩbatiĩ gũkorwo na a minister matanyihĩire 14 na matakĩrĩte 22, na thirikari ya President Uhuru Kenyatta ĩkoretwo na a minister 22, wa 22 arĩ Raphael Tuju ũrĩa ũtakoragwo athukĩirwo wĩra. Muthenya wa aruti wĩra a thirikari arĩa maranyotera ũteti wa gũtiga wĩra ũkĩinĩkĩrĩra, a minister arĩa meyumĩrĩtie na kwanĩrĩra gũtiga wĩra nĩ ana: John Munyes wa maguta na mahiga ma goro, Charles Keter wa thirikari cia matũra, Aden Mohamed wa wonjoria na Afrika ya irathĩro, na Cecily Kariuki wa maĩ. Anini a minister 12 nao nĩ matigĩte wĩra makinyotera iturwa cia kĩũteti, rĩrĩ andĩki akaru atatũ nĩo gũkinyiria rĩu marikĩte mbĩtĩka-inĩ cia kĩũteti. Ministry ya Afrika ya irathĩro ĩtiganĩirio ĩtarĩ minister na mũnini wake, ya maĩ ĩgatigwo ĩtarĩ minister o hamwe na mwandĩki mũkaru wayo, ya thirikari cia matũra ĩgathamwo nĩ minister na mũnini wake, na no taguo kũrĩ ministry ya maguta na wenji wa mahiga ma goro, na ministry-inĩ ya ũkui, mĩako na barabara anini erĩ a minister magatiga wĩra, na igũtha o tarĩrĩ nĩrĩo rĩtũngĩtio ministry ya mathako, Zack Kinuthia na Simon Kachapin magĩtiga wĩra, na kwa ministry ya gĩthomo anini a minister erĩ onao nĩ matigĩte wĩra. Gũtiga wĩra kwa a minister ana kũnyihĩtie namba ya ndundu ya a minister kinyagia 17, na nĩ kuga namba ĩyo ĩrĩ o thĩinĩ wa ĩrĩa yendekithĩtio nĩ gatiba, na hihi president no athukĩre Tuju wĩra rĩu na atue itua rĩa gũtungata ihinda rĩu rĩtigarĩte arĩ na ndundu ya a minister 18. Kũringana na ateti athathauria maũndũ ma watho na mawokiri, president no amũre andũ angĩ mathũrimwo nĩ mbunge na maheo mawĩra macio matigĩtwo makĩria macio mana ma a minister, no gacĩra gaka gegũkorwo kang'etheirwo nĩ wagi wa mahinda ma gwĩkaguo, kuona gũtigarĩte mĩeri 6 tu mbere ya gĩthurano. Oho woni ũngĩ nĩ atĩ president no athukire a minister acio 18 mawĩra mana marĩa matigĩtwo ũtheri matungate ministry-inĩ ciao na manyitĩrĩre o ĩrĩa mũndũ athukĩrwo anyitĩrĩre. Njĩra ici o ciothe ithatũ irerĩkana no cihũthĩrwo gũthinga mahoro iturwa-inĩ iria itigĩtwo ũtheri cia anini a maminista na cia andĩki akaru. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.